Angĩkorwo ngengere ĩno no yarie, ĩngĩonereria mũndũ barabara ĩrĩa ũkristiano ũgerete ũgĩtheremia Mĩri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Angĩkorwo moko ma atumia aya no marie, mangĩtarĩria mbara ĩrĩa mahũranire magĩtetera ũkristiano. No mĩaka igana rĩmwe rĩa 20 kuma rĩrĩa ũkristiano watonyirio Gĩkũyũ-inĩ, ngengere ĩno na ngoro cia atumia aya no maithori iraita nĩ ũrĩa kĩoneki gĩa kĩambĩrĩria gĩa kanitha gĩthiganĩtwo nĩ mũkristiano wa thikũ tũrĩ. Kanitha wa rĩu mũndũ arĩ na thithi na maheni, mũndũ arathiĩ akĩheanaga ũrĩa kwenda, mũndũ arĩ no thingu wa kũgiria athiĩ mehia-inĩ. Ndiũta nĩ kwaga kũrĩa mathĩna marĩa andũ aitũ marĩ namo hĩndĩ ĩyo, no nĩ mariganĩirwo rũgendo rũrĩa tũkĩte. Rĩu monete harĩa tũrĩ, no rũgendo matirũĩ. Na nĩ tũrenda kũmaririkania atĩ harĩa nĩho twaumĩte, kwarĩ na mathĩna maingĩ, andũ makamanyamario na andũ makahũrwo nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao, onamo makoragwo. Mũmiceni wa kuma Scotland amba hema yake mwena wa Thogoto Kiambu mwaka-inĩ wa 1898 ohire thabarĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa akorire mũmiceni wa Ngeretha agĩtheremia kanitha wa Anglican. Hau nĩho mũmiceni wa Thogoto athire nginya mwena wa Nyĩrĩ na kwamba kambĩ yake ya mbere mwena wa Tumutumu mwaka-inĩ wa 1908 na kĩondo-inĩ gĩake akuĩte ũkristiano, gĩthomo na thibitarĩ. Ona ũtheri ũrĩa ũgĩte no karama nginya bũrũri-inĩ ũyũ nĩ kuma kĩhumo kĩaguo nĩ haha. Koguo mũtĩ ũyũ ndĩwonaga ndaririkana handũ ha ngona harĩa arĩa matũmĩte ona ithuĩ tũkinye hau tũkinyĩte harĩa mambĩrĩirie. Igeria rĩake rĩa gũtonya gĩtugĩ-inĩ kĩa Mũgĩkũyũ rĩatũngirwo nĩ ũregani ũrĩa nginyagia ũmũthĩ ũtũire ũcuhĩrĩire icigo imwe cia bũrũri mwario wa Gĩkũyũ. Igeria rĩu rĩambĩrĩirie mwena wa Tetũ gĩcagi-inĩ kĩa Wandũmbĩ. Akĩambĩrĩria thukuru na mũrutwo ũmwe wetagwo Remigio Mũitha wa Mũragũri. Athiaga thukuru na hwaĩ-inĩ agĩcoka na mũciĩ agathiĩ gũthomithia anake angĩ atatũ, na aya nĩo mathugundire rĩciria rĩa gwaka gabanda karĩa getagwo thukuru wa mbere Tetũ rungu rwa mũtĩ ũyũ. Rĩu maka kabanda kau nĩrĩo gacokire gakĩregwo nĩ ũrĩa warĩ mwene haha ũrĩa wakĩte ho, akiuga ndakwenda kabanda kau na gĩthomo kĩu ndagwĩka atĩa ndegũkĩenda. Haha nĩho arutwo mabundithagio na gabuku gatune, na nĩho Mũgĩkũyũ onire makinya ma mbere ma kũhukia ũndũire wake magĩtacũkio. Akĩambĩrĩria kũhĩtana na andũ arĩa mahĩmbagĩria ndini ĩno njerũ na gĩthomo na kũmagĩra ngero. He arĩa moragirwo, angĩ makĩingatithio nginya mũtitũ-inĩ wa Aberdare kũrĩa marirwo nĩ nyamũ cia gĩthaka na angĩ magĩtigĩrwo irumi. Meshak nyingĩ athiĩ thukuru gũtuĩkaga atĩ baba wao etire andũ a nyũmba yake marĩre na makĩenjwo gĩkuũ na akiuga atĩ mwana wake ndakanacoke na mũciĩ. Jaeli Njoki arega kũigua mũciari akorire mamu wao eitĩire nyũmba, nake Elosi Nguju atũire acaragio nĩ baba wao na rũhiũ rwa njora akĩenda kũmũraga. No ngero ici ona cina ũriku ũigana atĩa itiainainirie akristiano a mbere. Rĩu hĩndĩ ĩyo ona mũkristiano nĩ ndirikana ndeto imwe ndaitingĩario nĩ matũrĩte tondũ ndarega watho, ona ngĩrega watho wa baba onake arĩ o Mũgĩkũyũ, no nake onire ndarega nake agĩtigana na ũhoro ũcio. Twatwaragwo kanitha nĩ kamatimu rĩ meohaga nyamũ njerũ gũkũ nĩgetha magĩthiĩ harĩa gĩkahenio kĩnyamũ gĩaku kĩrahenia rĩ gĩgathiĩ gĩkĩhenagio ũguo na hena mũcinga. Rĩu tũgagĩtwarwo kanitha tũgacoka tũgathiũrũkĩrio nĩ thigari tondũ nĩtũgũkorwo nĩ mau na nĩtũkũragwo. Kĩrĩa andũ arĩa marĩa mbere kũhĩmbĩria ũkristiano maratwĩra nĩ atĩ he hĩndĩ gabarabara ta gaka noko kangĩagũtwarire kanitha na thukuru, na nĩguo kinye kũrĩa ũrathiĩ nĩ ũngĩabatarire mũrangĩri ti gũkũrangĩra ndũgatharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka ta ũrĩa Christine areka kahinda-inĩ gaka, nĩ gũkũrangĩra ndũgatharĩkĩrwo nĩ andũ arĩa mareganaga na gĩthomo na ndini. Atumia nĩo mahũrire njeki mĩhang'o ya gũtheremia ũkristiano na njĩra ya mwanya, na no monirie Mũgĩkũyũ itanya rĩa mũthũngũ rĩa kũhukia ũndũire wa Mũgĩkũyũ.
mathondekire kĩama kĩa ngo na makĩambĩrĩria kũhũrana na ũgimaria wa airĩtu, ũndũ ũrĩa wakuĩtwo na ũritũ mũnene nĩ Mũgĩkũyũ. Nĩo manyitanire makĩgũra ngengere ĩno ya mbere mwena wa Tetũ, na nĩyo yahũragwo o mũthenya wa Kiumia kũririkania andũ mathiĩ kanitha. Noyo yahũragwo o rũcinĩ kwĩra arutwo nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kĩrathi. Nĩ gĩtuĩka ngengere ĩyo nĩ kũgũrwo thĩinĩ wa Itarĩ, na ngengere ĩyo yagũrwo mahota kuona mbeca icio. Nĩ yokire ĩgĩũka kũrĩa Egypt, na yoka kũu ĩgĩikara kuo gũkĩaga mbeca cia kũmĩrehithia ningĩ na gũkũ. Ĩgĩikara kũu mĩaka 2 ĩrĩ o kũu Cairo, na yaikara kũu kahinda-inĩ kau yaikarire. Nao atimia tondũ matiarĩ na kĩndũ makĩambĩrĩria ningĩ kũarĩmia rĩngĩ, makĩrĩmia makĩaga kuona tũbeca twa kũigana ningĩ kũgĩra ngengere ĩyo. Ĩkĩrutwo kũu na meri Cairo, ĩgĩcoka ĩkĩrehwo ĩgĩũka Mombasa, ĩkĩrehwo na mũgithi. Yarehwo na mũgithi ĩkĩrehwo haha Kĩganjo, ĩkĩoerwo kũu Kĩganjo, yoerwo Kĩganjo kũu ĩgĩcoka ĩkĩcaririo ngari ya ng'ombe tondũ gũtiarĩ na transport. Waigua ngengere ĩno ĩkĩrĩra, ndĩraigua ũrĩa atumia acio maiguire ĩkĩrĩra rita rĩa mbere, na ndĩrerwo atĩ ĩraiguĩka na kilomita 10 kuma harĩa tũrĩ. Nĩ tũbatiĩ gũcokia rũĩ mũkaro o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ, tũcoke macemanĩrio tũũrie atĩrĩrĩ nĩ ha mbugi yaterire mũriha, nĩgetha spirit roho ũrĩa warĩ kuo andũ aya makĩrũya wĩyathi na makĩreho Kristiano na makĩreho missionary na evangelism tũcoke ho. Gĩthomo na Ũkristiano iria Mũgĩkũyũ athũire ciacokire gũtuĩka itharaita rĩa thahabu mbara-inĩ ya wĩyathi. Arĩa mathomire ta mwarimũ Dedan Kimathi mataũkĩrwo wega nĩ thiri na njĩra cia mũthũngũ, nĩcio mokire kumbũrĩra arĩa matathomire atĩ ũtiganu wa Mũgĩkũyũ na mũthũngũ no rangi wa ngothi. Kĩmwe gĩtũmire ciatũmaga mũthũngũ ahĩtane na Kimathi nĩ tondũ wa gĩthomo. Niwe mũndũ ũrĩa metĩkĩtie mangĩikaranĩria nake thĩ na mathugunde njĩra ya kũnina mbara ya Mau Mau, tondũ nĩ maiguithanagia rũrĩmĩ na ndũmĩrĩri ciao ciothe ciacenjanagĩrio rungu rwa mũtĩ ũyũ wa mũgumo. Kũrĩ andũ hatarĩ gĩthomo kĩngĩikara hatarĩ bata. Gĩthomo nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩkũragia bũrũri, kana tiguo? Tondũ ithuĩ ona rĩrĩa twagĩthomaga na kũu Kabange twaingatirwo kũu na tũkenda kũninĩrwo kuona marĩthathi ũtoro na Shababu marathi. Kabange ĩno ndambĩrĩirie gĩthomo cukuru ĩyo na twaingatirwo na tũtathomete wega tũkĩingatwo, na nĩ marĩthathi tũtikũmemio tũramemio, nĩ marĩthathi tũranio namo. Niĩ ona andũ wa kanitha rĩ, my sister kũrĩa rĩ nĩ marugagĩra Mau Mau irio, na tondũ ndiarĩ mũnene mũno rĩ, rĩu nĩ ndanengagĩrwo irio ngerwo ndoeka ngari-inĩ ta ĩrĩa nĩgetha Mau Mau yũke yoe na ndigakorwo hakuhĩ, rĩu nĩgetha ndikanyitanĩrio nao. Koguo no ithuĩ twarĩ Akristiano, no Akristiano arĩa marĩ rĩu akũrũ gũtũkĩra marĩ na ũmĩrĩru mũno rĩ, matianyuire mumo ũcio wanyuagwo, nĩ maregire, amwe makĩũragwo, makĩrega makiuga matingĩtukania Jesu. Kĩrĩa kĩamateithire nĩ kĩndũ gĩtagwo exposure, tondũ amokire kũrũa gũkũ no mambĩte gũthiĩ mbara ya Bama. Exposure ĩyo makĩambia kuona ona ithuĩ no tũhote, o ithuĩ andũ aya tũtigagĩra gũkũ ona amwe nĩ iguoya, ona ithuĩ no tũhote tondũ nĩo maramatongoria, koguo makĩona no mahote. Koguo ũhoro wa gĩthomo warĩ bata mũno, ũhoro wa wĩtĩkio, gũkorwo andũ meĩtĩkĩtie wende na metĩkĩtie atĩ Ngai mwena wao nĩ wateithirie mũno, na nĩkĩo gatũmi magĩa na hinya wa kũrũa tondũ mamenyaga Ngai arĩ nao, na Ngai na itaĩtongoretio nĩ Jehova rĩtihotagwo. Good. Nĩ twaria maũndũ serious mũno, twaria rĩu kamwe ga kwĩyata. Haha nĩho Queen okire icera-inĩ rĩake rĩa kerĩ rĩa bũrũri wa Kenya. Nĩ haha okite. Haha nĩ okite. Haha nĩ okite. 1983. 1983. Ũguo twĩ harĩa Queen. Tũrĩ harĩa Queen. Mĩaka igana rĩmwe thutha wa Ũkristiano gũtonya thomo-inĩ wa Mũgĩkũyũ, Kenya rĩu ĩna makĩria ma makanitha 5,000 marĩa mandĩkithĩtio, no matigana kũnyotora ngoro cia andũ ta kanitha wa kĩambĩrĩria. Maũndũ marĩa marũmĩtio tene marĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, na nĩ matiganĩirio nĩ kanitha. Kanitha wa thikũ ici ũkĩyatĩra kwaria na thiomi, kũringa ciama
Maĩ na maguta matuĩkaga atĩ nĩ marathime, maũndũ marĩa akristiano tene maroiga atĩ mokĩte gũthigana kĩoneki kĩao gĩa kĩambĩrĩria. Kanitha in itself nĩ institution ya gũtwara ũhoro wa ũthii wa na mbere na ti kũ-enslave andũ, no nĩ gũtũma magĩe na hinya na mahote gũkorwo makĩongerera quality ya mũtũrĩre. Ti kũhonoka, niĩ njugaga ti kũhonoka, no njuke ngwĩre hihi anga ndahonokire anga ndekire tiguo. Reke mũndũ etigĩre Ngai, akorwo nĩ mũhonoku rĩ ũtuĩke nĩ Ngai wĩtigĩre. Githĩ ndũrakana maũndũ maingĩ magĩkĩka nĩ atio mahonokete, nginya marĩ na kara, ũkaigua maũndũ maritũ mũno mareka. Aikari a gĩcagi kĩrĩa ũkristiano wambĩrĩirie mwena wa Tetũ metĩkĩtie atĩ no matũire wĩhokeku wa kĩoneki kĩrĩa kĩa mbere. Matũire mehothete maũndũ-inĩ ma kanitha, tũgĩcemania nao magĩũkĩria mwako wa ciringi mirioni 50 ũrĩa mabangĩte kũngania gatagatĩ kao enyewe hatarĩ mũcango ũrĩa kanitha wa thikũ ici ũtũgĩrĩtie na ũtũire wĩtagĩra ateti. Aruti a wĩra mwako-inĩ ũyũ nĩ akwĩhotha na gũtirĩ mũndũ ũrarĩhwo ona ndururu, kĩoneki kĩa o mũndũ kĩrĩ kanitha wĩhande. Rĩu ũndũ ũyũ nĩ harĩ ituĩka rĩngĩonekire tondũ kumagia hĩndĩ ĩyo andũ acio mambĩrĩirie ko nĩ gwathire na ngathĩka oro ĩyo nginyagia kahinda-inĩ gaka tũngĩrĩ na kĩguni kĩnene mũno tondũ nĩ hathire ta ituĩka arĩa hihi marĩho kabere woni ũrĩa marĩ naguo nĩ harĩ handũ hatuĩkire. Aciari aitũ arĩa marĩ o kĩambĩrĩria nĩ tuonire ikinya rĩrĩa marakinyũkia narĩo, mathiaga kũndũ kũraihu mũno magũrũ, ithuĩ na ithuĩ tondũ tũrĩ oro haha rĩ tũkauga atĩ reke twĩrutire o thĩinĩ wa ngoro citũ kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo, tũkaruta na wĩyenderi, tũkanyitanĩra nĩgetha kanitha ũyũ wakĩke. Nĩ kũrarĩ na ihenya rĩa gũtuĩkania ng'ongo rĩrĩa rĩrarehete hamwe arĩa akũrũ a rũciaro rwa kerĩ rwa akristiano wa mbere na thikũ tũrĩ, na maroiga atĩ mũthingi wa ihenya rĩrĩ nĩ kũnenganĩrĩria ũtongoria na kĩoneki kĩa mbere gĩa kanitha kũrĩ rũciaro rũrũ na mwĩhoko wa atĩ nĩ megũteithĩrĩria gũcokia rũĩ mũkaro. No gũkũ nĩ kũndũ kwa mwanya mũno tondũ ũrĩa andũ marerutĩra na niĩ ngaigua ndathimĩtwo mũno nĩ Ngai na kaoyagĩra andũ aya ũtukũ na mũthenya marathimwe. Nĩ tondũ ndona ũrĩa merutanĩrĩtie especially this century kwĩrutanĩria gũtungata nkona mission work nĩ ĩgatũra. Ndĩraigua wega gũkorwo atĩ nĩ ngaheanaga story ya gũkorwo nĩ ndakire kanitha ya New Jerusalem. Tondũ andũ arĩa marĩ ho thĩinĩ wa akristiano marĩ oho nĩo tũthiĩte harĩa tũkamoria atĩrĩrĩ, rĩrĩa mweheanaga mwarutaga indo cianyu mũndũ atũraga nĩgetha arore mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩ kũrĩa heragwo rũrĩ na komu rũrĩ na kũigwa nyina. Angĩkorwo guo warĩ kuo rĩ tũngĩhota gũcoka hau atĩa? Tene mũno, tene ũtarĩ wa ng'ano cia marimũ, kanitha warĩ mũthingi wa bamĩrĩ na bũrũri, no ũrĩa mĩaka ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kanitha ũcio ũkoretwo ũgĩte ũritũ waguo. Andũ arĩa marĩ a mbere kũhĩmbĩria ũkristiano gĩcagi-inĩ kĩa huho-inĩ maroiga atĩ no nginya kanitha ũcokie makinya thutha na wambĩrĩrie makinya merũ ma kĩoneki gĩa kĩmerera, na makinya macio rĩngĩ tokorwo nĩmo maya marambĩrĩria mwena wa huho-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetũ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.